Haleluya. Karibuni wa Kristo, wa Kristiano wote alia metanetio na idwe na alia me online. Karibuni. Ni kanisa la GMS tuko online. Mkesha wa mwaka mpya. Karibuni popote mlipo. No twende kumenya kana ni muingirire online. Nigetha tumenye aria twina thegio ndrona twina andu. Thegio subscribe ndio tujue kama kanisa limejaa. Naamini kanisa la Bwana tumejaa. Kwa maana tuko tuweze kuomba pamoja. Asante Kariuki ndona duma konene ya kurathime. I hope we na family hau ni muiguite. Hello. Nigetha tuhote kuhoera kwira Ngai iguru ria mwako nigetha rutigane na maria mothe marari maritu. Tuhote guthie na undu mweru twetwo ni Mwathani. Kigo kiria ndendaga tuteithie tukigwa kuma ibuku ria Isaia 43 kama ni ka 18 na mbere ya tuigue kiugo reke toe tukuigua dakika nini. Nimeona watu wameingia akina Grace wa Ng'ombe, yes mama Kevin, amusha walio karibu na wewe tuweze kulisikia neno la Bwana lilo la mwisho kwa huu mwaka. Nigetha tuigue kiugo kia muthia kia mwaka uyu wa 2020. Thiete nduku nini tutigaritie dakika nini turuge mwaka. No nyende tuigue kiugo kinini muno. Thank you Reverend Mwangi, nimekuona. Asante Medirangu, thank you karibuni. Tuigue kiugo reke tuhoe. Ithe wa Mwathani tu Yesu Kristo ni thengio Jehova. Itondu wa kiugo kia muthenya umuthi kiria turathie kwaria igia gutiriha mwaka uyu Mwathani. Twenda Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ, rugame hamwe na ithuĩ na merirĩria ma ngoro citũ Mwathani ucemanie namo. Jehova ni twaguthaitha, ni twagwita we ukoragwo hamwe na ithuĩ ona rĩu Ngai wĩonithanie. Ino ari tũrĩa Jesu ni twanyita ũgeni ũrĩa wothe ukorwo hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tukiamũkĩra mwaka mwerũ ona tukirikia kumagaria mwaka mũkũrũ na maũndũ marĩa matatukenetie umagare hamwe nao. Twagwita Ngai tukwĩra Mwathani tũrĩ aku Ngai tũhũthĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na mũgo Jesu Kristo Mwathani nĩ twahoya. Amen. Reke tũthomerwo ibuku ritũ thĩinĩ wa Isaia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Nabii Isaia ndiye atanunenea mapenzi ya Mungu na yale ya Mungu naonelea na stahili kutufahamisha na tuamini Mungu akitufahamisha. This is the word of God on the mouth of a prophet. Na najua ya kwamba neno la Bwana tukilitii maisha yetu itakuwa na utulivu. Tazameni. No riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene. Atiriri ningwika undu ungi mweru naguo ugukunuka oro riu githe mutiriki umenya. Amen. Uria ngwika niguo huu. Kabla hujaendelea sana, wacha tusikie kidogo hapo tu ambapo umesoma. Ni kiugo kiratwira tutige kuririkana maundu ma tene o kana twicuranie maundu maria mahitukite. Ritwa ria Ngai nenehe. Gitumi kiria kiratuma tuge tutige gwicurania na tutige gwiciria ona kana kuririkana ni tondu ti mothe mahitukite maratukenia. Mwaka ucio wahituka ti mothe makoretwo ho memoru na ti mothe makoragwo memega thĩinĩ wa mundu. Na tena maria magukenetie timo mangenetie, maria makurakarĩtie timo mandakaritie, maria matumite urwo ni hinya tomo matumite njurwo ni hinya. Kwaya gukorwo undu uria utagukenagia niguo rangenagia na undu uria urakuriragia niguo rangenagia nie. Uguo maida maria ugucaika kana ugeciria andu aingĩ nĩ marathimitwo gugukira mwaka mwituku ndui Mwathani agwicirĩtie atia mwaka uyu. Ungireka ngoro yaku irituhirwo ni mwaka ucio wa 2020 ugiciragia haria korona irakinyiria andu, ugiciragia ciana ni ciaikara mwaka mugima itathomete
kwina mwaka ungi wa guthoma ucio ni muhituku kwina mwaka ungi wa kuruta wira ucio ungi ni muhituku kwina mwaka wa kumatha na wa kugetha ni tondu ucio ungi ni muhituku kwina ihinda ria riri wa Ngai kuonekana ria keri mwaka ucio wathira ni tureke yuthie tori urathire uri na maundu mega wina maundu moru mwaka ni uthirite no wewe muoyo nduko nicio ihitukite kiria ngwenda kuririkania mwiroreri wakwa ni ati mwaka wa Jehova ni arikirie kuumba thiini wa kibuku ria kiria kiambiriria o riria ombire nduko ciake mugwanja no ri ombire mwaka uyu no ni ukaga uri mwega ni tondu nduko cia mwathani ni mugwanja ona mwaka uyu wahituka tugukorwo ona nduko mugwanja no ni kuri maundu makithanagia na muthenya kuri maundu makoragwo na ihinda na macio nimo maturituhagira mwiroreri wakwa ni ngwenda kwaria nawe iguru ria mahinda maria maroka nimo turetia no ti mwaka turetia mahinda maria maguka na mabiko ma Jehova nimo turetuya nikio Jehova aratwira atiriri nitutigane na maundu macio akihuthira ndungata yake Isaia tutigane na maundu macio mothe mahitukite na tutigane na gwicurania na maria mathiete na muthenya uria uthiete na 2020 twecirie undu uria Jehova ndaria mwaka uria kurehe araria maundu maria agutwikira maundu maria urabatara mwaka uyu nimo wagirire kwira Jehova maundu maria uredireria mwaka uyu mekete kaiguru riakwo mwiroreri wakwa ndenda gukumanyithia atiriri ni kuri maundu Jehova aratwiciria o ica ikuhi o ihinda ria naihenya ndagika itarathira ndagika itari nyingi ndagika itigarite 10 na kindu o kana ndagika 20 itigarite hari undu mweru tukwambiririo na hari undu mweru turathie kwamukira o taivu cia ria ritho he kaundu Jehova agwika ithue ni kuri riera ria rucine ro muthenya wa 2021 turathie kwamukira hari muvango mweru wa 2021 he muvango mweru wa muthenya mweru wa Jehova uria turathie kwamukira wa 2021 agikorwo we guikara na uthu wathu ciaku cia mwaka wa 2020 ni urathukia muvango mweru wa Ngai ni urathukia kiugo kiega kia Ngai kiria kirathi iguru riaku giakuga ni agukurathima ni agugwika maundu mega mwiroreri wakwa ngwenda gukwira atiriri itikira maundu maria makugiaga maundu maria mekikite iraririo rarakarite iyo riria bahutite andu aria magukiriire andu aria maragutunyite ni ngwenda kwariria thu ciakwa ngikona ni ndithu nawe ariria thu ciakwa ngikona uri thu ndietiketie ndina thu na ndireciria ndina thu no ngikona kuri ni ngwenda guciira ihinda ria Ngai ni rikinyite na ria nyuretire henderere kinya ni tondu mithenya ya Ngai ni Ngai uthondeka mithenya mundu ndathondekaga muthenya ona mungigeria kwihatiria muthenya ino wa Ngai nduri hindi uri kinyanira ni tondu Ngai niwe mwene mahinda na niwe mwene muthenya ndenda kumutaraniria hamwe na iundu iria iguthira hinda riu riega ndenda gutaraniria ratakwa na maundu maria mariho na maundu maria marabe ni njiteketie atiriri thu ciakwa ni mauru maria manyumaga thutha thu ciakwa ni ihingo iria cihingagiriria irathimo ciakwa thu ciakwa ni undu iria itakenagia ngoro yakwa thu ciakwa ni undu iria itumaga njurwo ni hinya kana ingituma njurwo ni hinya kana ingituma njarie migambo iria taragathiriria Ngai kana itaragocithia Ngai thu ciaku ni iriku murata wakwa agikorwo thu ciaku ni mundu wa thi we wina thina agikorwo taraga mundu wa thi ni we thu ciaku wina thina mundu wa thi ndari kiundu angihota na ndari undu angika mbere ya Ngai ni riumba ria Ngai wiciria muthenya o mothi uria ungiagarara ti uria ungitigana na andu ni uria ungiagarara iundu iria ikugiete mwaka ucio mwituku ni inda turathie kwagarara ni inda turathie gutigana na iundu na maundu muria marahitukite maundu mahitukite ni mariku kiundu giothe utoretie kiundu giothe uhitukanite nakio gitiracoka ringi tiga gutura wiciragia uhoro wakio mahinda maya no ngende gukuririkania atiriri ona koverwo ucoke nathari muthomere waku no ukore munene tiga gwiciria uria ungiathomire tondu ihinda riu ria guthoma thukuru ya kirathi gia thi ni kuhitukite tiga gwiciria
uria ungiahuthiria ringi wanake waku kana uiretu waku ni tondu ihinda ni hituke mwiroreri wakwa ngwenda gukwira ati ihinda riaku akiri riri na nirio Jehova aragwiciria mwaka waku akiri uyu uroka wa 2021 na niguo Ngai aratwiciria niguo Ngai ari na mubango mweru mututhomerire kiathie na mbere atuthomere nigetha tuigue atiriri maya turatiga kumeciria kana kumathugunda ri Ngai ni ati atwiciritie ni tondu ena undu mweru wewe na meciria meru mbere ya twirwo Ngai ari na maundu meru ni uri ona iundu iria nguru no unyitithanitie uri ona thu ciaku ciariria mwathomaga uri na thu ciaku ciariria wathiaga giikaro uri na thu ciaku oriria wandika thu ciaku ogukururania nacio ri abotige na maundu na iundu ririkana Jehova hamwe nawe na arenda kurugania nawe he Ngai kahinda rita riri ni ukururanitie na maundu mathe miaka mingi reke mwaka wa 22 utigane na maundu tigana na andu tigana gukururania na andu weciria Ngai uria aragwiciria Ngai ndareciria andu aku ndareciria andu acio reciria aregwiciria reciria riega riria andu magwiciria uru Ngai ari na reciria riega tamukira kiria Ngai arakwe utigane na maundu macio mangi mwari witu reke tuthomerwo kiugo giki ni muhunjia wi haha atiriri ni ngwika undu ungi mweru naguo ni ugukunuka o riu ni ngwika undu mweru naguo ni ugukunuka agikorwo kaundu karia karaguturithia ni kanini taborore karia Ngai aguthie gututhura nako ni gagututhuka ona ihenya he ihinda kaundu gaka ka Ngai gatuthuke focus no ria Ngai arenda gwika focus na kaundu karia Ngai aragwiciria ambeke maitho maku mone ria Ngai arenda gwika uria Ngai tiga gwiciria uria uretirwo na uria urerirwo wicirie ini ati Ngai arenda kunjikira ni ati Ngai abangeire niki Ngai akuhe mwaka uyu ri ndirauthaga atia ndirauthaga ndi wa Ngai kana ndi mundu ngiiciria nie tondu kuri kindu kimwe kiuragaga andu na gituragia andu ugiiciria o we wionage o we ndwaire kukuitukana na andu ndwaire gucemania na mundu ndwaire kuitukwo ni mundu ndwaire kurugwo ni mundu ta wiciria atiri mubango waku he Ngai ri akubangiire atia tondu ndina undu mweru na ni uguthunduka reke tureke undu mweru ututhundukire ithe mutireke umenya ithe mutiguke umenya uria ngwika ni na ndireciria mwirori wakwa hau ni urera Ngai reke ndi umenye umuthe uria ngwika niguo uu ati ni ngatema njira weru-ini haleluya ona kuo rung'uri-ini nimekugie na njui haleluya ritwa ria Ngai rinenehe Jehova arauga kinyagia kuria gutari njui kuria gutari njira we utari na kioneki kia mwaka uyu na mubango waku rona tothirite wa mwaka kana kioneki na kiriro giaku uraigua fiu we munine ni corona we munine ni maundu maria mekuo we munine na ndui kuria ciana uria ciana iguthoma nduramenya kuria ukuruta kindu reke nguire we utari na njira na kioneki etikira kwamukira ihinda ria Ngai tondu ihinda-ini ria Ngai ena undu mweru ihinda ria Ngai rina undu mweru riciria ria Ngai rina undu mweru aria mateciragia Ngai ni aregenyukia Jehova aria mataheaga Ngai kahinda ni aregenyuki a mwathani nao matire hindi monaga kihuruko reke mwaka uyu twike ni witu wa kuhe Ngai ihinda nigetha tuthundurire undu mweru gutire hindi tukaga kithima kieru gutire hindi tukaga undu mweru turekirwo ni Jehova ni tondu ni tumwinengerete atuthundurire maundu meru nitugeretie nitwiciritie nitwirwiriire nitugeretie kugiginyana na gutiri undu wonekete Jehova akauga atiriri ona kinyagia kuu gutari njui Jehova ni aratuma njui ona kinyagia kuria gutari njira Ngai arakuhingurira njira mwaka utwerekeire Jehova arotuma kuria gutarari njira mwaka ucio ngi kana ucio utigaritie ndagika 4 uthire udurari na njira mwaka ucio utigaritie ndagika 4 uthire ndurari na mwerekera mwaka ucio utigaritie ndagika 14 uthire niguo mwaka uria urari na ruo nawe no mwaka uyu ndwi na bara nawe gutire ruo urona gutire gitangiko urona ni tondu he uria uragutwira njira iugeretie maundu maigana makiremaga iugeretie kwirwira na njira igana atia mwonori wakwa ndenda tujirikanire nawe undu umwe nigetha ndeka iria itigarite twire Ngai kaundu tugithie kwamukira kana gukenerera mwaka mweru na tutiamukire mukenere na nduku
turakenera maundu meru ngoro yaku no nyende amukire ndikamukire o 2021 kalenda ithiage kihitukago wamukire undu uyu Jehova aratwirira ndaratwirira mwaka mweru arakwirira maundu meru ta wecirie maundu meru. Figure out this ati kuri kindu kieru Ngai agugwikira na mbere ya tukinye Dithemba ya mwaka ucio ungi maundu maya Ngai areranira mwaka mweru ambiriria guthondeka maya ni makwa ambiriria kwira ngoro yaku maya Ngai arathugundira ni makwa nie na nigutigana na maundu ma tene na maundu maria makuru na maundu maria matari kiguni na maundu maria matari uteithio na maundu maria makwihura githuri Jehova umwira ndi gutigana na ngo nigetha ihinda ri tugithie kuhoya twire Ngai maundu ma tene tutikomeciria ringi maundu maria matangituguna tutigweciria uhoro wa muringi maundu maria matuininagira thayo tutigweciria uhoro wa muringi twire Ngai kuma riu 2021 Jehova twenda gwiciria undu ucio mweru umanite na kuriwe gutire mundu ungihota kumba undu mweru tiga Jehova ona maria tuonaga ta mega mekagwo ni andu no Ngai umahotithagia gutire mundu ungihotera Jehova niwe utuhotithagia Jehova niwe muthunduri uria wi hinya Jehova niwe mumbi wa indo ciothe kiu wendaga kugia ni Jehova urienda njira urenda hinguke ni Jehova ugukuhingurira murango ucio urenda Jehova akuhingure ni tondu niwe utwirite ringa ni ukuhingurirwo matha ni ukuona hoya ni ukuheo mwaka uyu ni twenda kwamba kurira na Ngai mwaka uyu angiko Ngai ari na kaundu keru kaba twihoke Ngai mwaka uyu mwiroreri wakwa ni ndirenda gukwira ambiriria kurekereria maundu maria maturaga miaka nenda miaka rudi ugeretie bebi kinduri wahe Ngai kahinda reke ihinda riri tuhe Jehova nigetha maundu maya meru tondu ni atwira tutige gutura twigwatiririo macio makuru tutige gwikwa utura twigwatiririe yundu ona uru ucio wa ngoro turaga naguo ndurekio thire gikoro kiu ukoragwo nakio ndureke githire Jehova ne haguthie agikwa mwathani we mwenyewe nyonire kirikaniro giake gikuru na andu gitirutaga wira ayukwa kiuga ni akugia kirikaniro kingi kieru na mundu ni akugia kirikaniro kingi kieru na Israeli ni tondu kia mbere ona matiratwana na hamwe agikwa kirikaniro giaku gikuru kirio turaga nakio hatiri undu mutwanaga na Jehova tigana nakio reke githire reke kibani tigana nakio chenjia ugia na kirikaniro kingi kieru na Ngai umwire mwathani maundu ma ureciria ndenda kugia kirikaniro kieru nawe mwaka uyu ugithie kwambiriria Jehova ngie na kirikaniro kingi nawe kiria kiri no guni kiria kiri no teithio thiini wa muturire wakwa thiini wa muturire waku ni urabatara kirikaniro kieru he maundu ma kiundu na iundu cia kwanyu itarekaga ukinyire kaba Ngai angigia kirikaniro kieru nawe gia gutuma ugie na breakthrough maundu macio geragia makarema ira Jehova ni urenda undu mweru and let his will be done na wendi wa Ngai wikike ihinda riri maundu maria ogeretie matari kiguni mahana kirikaniro gikuru kiria giaturaga na andu a Israeli kiria gitamire kimakurite na matiaumire mateithikite ona aria makihuthirie magithie Misiri Israeli magithie Kanani matiga na ukinya Kanani agikona we Kanani yaku ya mbirithie na ndirakinya nogeretie miaka mingi ndirakinya hunduka gia kirikaniro kieru na Jehova nigetha ukinye bururi ucio tari thina nigetha ukinye haria Jehova arenda gutwa nigetha ukinye kihuruko-ini aria mehokaga Jehova no acio turari iguru riao na nikio giatuma ngwire waini wa muthi ati Ngai araria undu umwe na Ngai araria kaundu kega ga kugia kirikaniro hamwe na tuthomere murori tuthomeri wa muthenya umuthi muhujia mwende ni mwathani Enia 20 nyamu cia githaka tabwe na nyaga ne ikanjikirira ni gukorwo ku werũ-inĩ ni ngatũma kugie na maĩ na ndume o kuu rũng'ũrĩ-inĩ kugie na njũĩ nigetha andu akwa manyue maĩ kuo o andu aria akwa athure mwiroreri wakwa Ngai ni arenda mugie ndugu nake mwaka uyu gia ndugu na Ngai withurire undu umwe kugia ndugu na Ngai tutanathie mwaka mwe nigetha Ngai akugire arehe undu mweru muturire-ini waku eruhia muturire waku ni tondu wa Ngai
erohia kioneki giaku ni tondu wa Ngai, erohia meciria maku ni tondu wa Ngai. Ndugeretie ukonfront andu aingi na githuri na uhinya wa mwiri na ukarema. Negera Jehova undu uyu ndukareke uture na kirikaniro gikuru, tondu Ngai arauga atiriri ni akugia na undu mweru, ni atwiciritie undu mweru, na tonie onawe Jehova ni agwiciritie undu mweru. Na undu Jehova agwiciritie ri, urareka utigwo niki? Urareka utigirirwo niki? Munabii Isaia niwe uratwira atiriri. Tacokera u na ihenya tutigitie ndagika 8 nigetha tukona ihinda ria kuhoera hamwe na mwirori wako, hamwe na uria ungenda kwamukira Mwathani ihinda ri tugithie kuruga mwaka. Tutige maundu maitu mothe. Have 18. No riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene. Tareke gwire mwirori wakwa, handu hau ungirora andu aria mari Aisiraeli matigana ukithie bururi wa kiraniro, ni tondu ndu uria mamagiaga ni maundu maria matura riria mari meciragia kuria maumite, meciragia uria mari na uria mahana. Maundu maria tuhitukaga makunikagwo ni maria moka meru. Niki gitumite mahinda mothe nduri nondu urona ugicenjia, tondu hindi iria urikorwo na maundu maria makuru na wiciragio maundu macio makuru, maundu mega ni makaga guka. Noko wehutia macio makuru, maya meru ni magukunika, na maya meru ni maguka ithenya ria macio meru. Itikira maundu maya meru ni tondu tigai gutura o wicuranagia na maundu. Hari duka ndaigite kuna, hari wira ndari naguo kuna, hindi iria ndari na indo, hindi iria ndari mutongu, hindi iria ndaikaraga, hindi iria ndatura kwangania. Amba wehutie maundu macio nigetha Ngai akuhe undu mweru mwaka uyu. Amba utigane na maundu macio. Ni njui ni wonaga andu mwaturaga nao no kuona tongiri hau. Ni njui ni uririkana kundu wahikanitie, ukarikana kundu wahikite, ukarikana kundu waciarirwo, ukarikana mundu eragwo wanga niwe wari muciari waku, na maundu macio ni magiragio kinyukie. Reke mahe ihinda mehute nigetha mwaka uyu ureke Ngai akuhe muturire mweru. Ona ko waririkana no waguciarite kana ni ko waciarirwo, ndungionga ihinda riri na ndungicoka nyondo-ini. Undu ucio ni muhituke ni ihinda. Amba wicirie kuria mwirori wakwa ndireciria ndirakwariria na ruga iria njega ati maundu macio wiciragia mahindi hituke ona mangiuka riu no mage hakuviti. Kuri maundu makungiaga umuthi matangiona hakuviti, ona mangiuka umuthi matingigacira. No kumeririria na no gukugia makugiaga, no mangiuka umuthi hatiri handu mangigacira na hatiri handu mangikara. Tigana namo, reke Ngai akuhe muturire mweru. Ona ko kuri mundu wathire na kana gaku kana wageire kana uturaga wiciragia uhoro wao, kuri andu mangiuka utangirera na matangirereka tondu ihinda riu ni hituke ni mahinda. Wicirie niki ndirenda he Ngai, ni atia ndirenda he Ngai. Kuri kundu waigite wira ona riu ni gwathirire ngumu iyo na wira ucio no ngicokerio ndungite he Ngai kahinda. Abotige na maundu macio wicuranagia uri ungiagire, angikono ungiagire, angikono ungiatongire, ona riu ni ugutonga. He Ngai kahinda aguthundurire undu mweru wa gutuma utonge. Rori wakwa ndenda akirikia guthoma hau tuti undu ungi tukuga no kuhoya ngwenda tugwatanire nawe tuhoe. Ndarikia kuhoya nawe twamukire mwaka mweru. Twarikia gwamukira mwaka mweru tucoke tuigue kiugo kinini gia kwamukira mwaka mweru. Twetereire sadi tugoka nigetha ugurio wa Jehova tugie na utauku woria Jehova atwendeire no nduyu mweru enaguo. Ngai agatuhe ndukariganirwo ni mweri 3 sadi tugoka tuigue mugambo wa Jehova life ngoma aterere negweka undu ungi mweru naguo ugukunuka orori ithe mutireke umenya uria gweka niguo u ati ni ngatema njira weru-ini ona kurung'uri-ini ndume kugie na njui. Amen. Ndauga atiriri itutigukimenya urarega gweterera niki wone. Maandiko maratwira nduri kiumenya ndwihe hinda wone, ndwihe Ngai hinda nigetha wone. Ni arakwira ni undu mweru gwika, ni autema njira, ndukimuhe hinda wiyonere
urerwo ni andu gutingihoteka atia ndureke wiyonere urerwo ni andu ati Ngai ndangika ndureke wiyonere uroragwo ngoro ni andu niki ndureke wiyonere murori wakwa wiharirie tuhoe twarikia kuhoya ni ndaika ithatu tukuhocokeria Ngai ngatho tukiruga mwaka tucoke tugie na celebration ya mwaka mweru kuma hau tuigue kiugo hamwe na atungatiri aria ndina gikaro giki ndire nyika ndina atungatiri kadhaa wameja hapa na maditondu wa mahinda ndikumahe ihinda ria kiria ndimahe ihinda ria kwaria kindu kiria tugwika no kuhoya washeni tusimame ona ni ngurugama nigetha twarie kiugo tuigue tuhoe nigetha twamukire mwaka mweru rori wako nae hari ori wiharirie twatigia ndagika ithatu ekei tuhoe twi hamwe ithe wa mwathani tu Jesu Kristo twigwataniro na thenjiria ku mwathani ihinda ritu gucokeria ngatho baba ndi thengio ni tondu no atuma turikanie na mwaka mukuru na kiugo giaku giatwira maundu macio makuru tutigane namo ni twetikia Jehova ni twatigana namo na riu mwathani twerekeire kwamukira maundu meru rekereria kirikaniro giaku Jehova rekereria kiria watwirira mwathani rekereria kwi mwiroreri wakwa nigetha twambiririe na undu mweru Ngai reke mwaka twambiririe maundu meru reke mwaka uyu ugie na mathingi mweru nikio twerekereria hari we Ngai twikwira titheru Ngai we Ngai ni tondu hwaini wa umuthi na utuku wa umuthi ni twathi gutigana na maundu iundu iria itumaga tutebebe iundu iria itumaga tucae iundu iria giragia tutoge iundu iria giragia tuthereme iundu iria giragia tugie ngwataniro iundu iria giragia tugie na wendo Jehova nicio twathi kuhituka thank you Ngai ni tondu no atuma thank you Ngai no atuhotithia na nikio Ngai ihinda ritu twenda go celebrate twikwira thank you ni mwaka mweru thank you Ngai ni tondu no atuma tukinyanĩrie ihinda ria mwaka mweru Ngai urogocio no rokumio Ngai urobarario no rotugira thank you mwaka ucio ni wahituka maundu maguo ni mahituka iundu ciaguo ni ciahituka na nikio twakwambararia hamwe na mwiroreri wakwa ni tondu wa ihinda riega watuhe ria gucokeria ngatho ona gukwambararia mwathani ni twacokia ngatho ni maria twamukirite na maria moru baba ni marikia guthira twendekia Ngai maundu maya ni mekika na ni mekikite riri no tugi waku ni twawona twacokia ngatho ni tondu wa mwaka mweru twacokia ngatho ni tondu wa ihinda ria mwaka mweru twacokia ngatho ni tondu wa ihinda riri watere thank you Ngai ni tondu wa mawiko maku thank you Ngai ni tondu wa mwiroreri witu thank you Ngai ni tondu wa ithio tugwatanire ni twacokia ngatho baba ni twacokia ngatho na twakena ni tondu wa ihinda riri Ngai na ihinda riri ria kwamukira baba ni ihinda ria kwamukira kiria giothe thagathagite Ngai kiria gututhagathagiire mwathani ni twakiamukira baba ni twaiyukia Jehova kiria guthagathagiite mwathani undu uyu mweru Jehova kirikaniro giki kieru Jehova itanya riri rieru Ngai inugunda riri rieru Ngai ni twariamukira baba ni twariamukira Ngai ni twariamukira baba ihinda riri rieru Jehova undu uyu mweru Jehova ni witu na kiongona giaku Ngai ni witu na ria kumwathani ni witu na nyumba yaku Ngai thank you Jehova njire uria wi haha Ngai uria tugwatanire Ngai hamwe na ruciaro rwitu Ngai hamwe na kanitha waku Ngai hamwe na bururi waku Ngai Jehova ni twamukira Ngai baba ni twamukira mwathani ni twamukira na kigo giaku Ngai mwendukira munabii Jehova ni twauga ni thank you Ngai thiini wa ritwa riaku Ngai na ria murugu Jesu Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho twahoya na twacokia ngatho Happy New Year. Happy New Year. Thank you Jehova ni tondu wa turathima ihinda riri Ngai thank you Ngai ni tondu wa twikira thank you Ngai we bless you Lord thank you mwirori wakwa thank you Ngai akurathime amukira mwaka mweru wina kirathimo amukira irathimo cia mwaka mweru amukira kioneki kieru amukira riri mweru Ngai akorwo hamwe na inyue Ngai atware hamwe na inyue Ngai amuhe utugi mweru thank you mwiroreri wakwa turawe murathime tabrokia kirathimo kuma kwe Jehova tabrokia kirathimo kuma kwe Jehova thiini wa ritwa ria Jesu tabrokia kirathimo ikiro ciothe twikai arathime andu a Ngai rathimo imakiria in the name of Jesus barikiweni asanteni pokea na Bwana mbariki
Bwana mbariki Saidi. Ngai amweke maundu manene murathime. Mwirari wakwa twenda kuigua kiugo kinini nigetha tuhoere mwaka uyu. Reke uria ukurungi karare mwirari wakwa ndigukunogia nigetha tuigue kiugo kinini kiri thiini wa ibuku ria Johana, ri ibuku ria marua ma Johana wa mbere 5 kamuhari kainya guthie kinya 5 nigetha tu celebrate mwaka uyu twamukirite. Yes, ndakena level mwadi. Happy new year, happy new year, happy new year. Pokeeni kutoka kwa Bwana. Bwana amesema tumepokea. Sisi hatukupokea siku, lakini tumepokea baraka kutoka kwa Bwana. Tumepokea baraka kutoka kwa Bwana. Ithio twamukira undu mweru na maundu meru kuma kwa Jehova. Kiugo kiraria thiini wa marua ma Johana wa mbere 5 kamwari kanya gukinya kamuhari ga 5. Faith thengio no geithia andu a South Africa. Theini faith thengio andu aria me South Africa wote. Andu a South Africa, there's Grace, yes, Grace Koi, yes. Nimemuona, barikioni, happy new year, happy new year. Happy new year. Tumeshukuru. Aya, tuthomero. Nigukorwo kiria giothe giciaritwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ. Hallelujah. Naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Ũrĩa ũtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ no tiga ũrĩa wetĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe mũriũ wa Ngai. Hallelujah. Direria the way forward and the way to overcome the year we have. Idarere reke tuyohe mathaita ma gwĩtĩkia ũrĩa wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai nĩ atoragia maũndũ mothe mathĩ kũhĩtũkĩra gwĩtĩkia. There is two things. Kwĩna maũndũ merĩ, gwĩtĩkia Ngai, ũkorwo kũhĩtũkĩra arĩa wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai, na kũhĩtũkĩra gwĩtĩkia nĩ atoragia. Ndenda kwarĩria mwĩroreri wakwa, ĩtĩkia Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkia Jehova. Korwo wĩtĩkĩtie Ngai, rekei wĩtĩkio witũ tũthingatie kwĩ Jehova. Reke wĩtĩkio witũ tũthingatie kwĩ Ngai. Wĩtĩkio witũ rĩ, reke ũrũgame mwaka ũyũ. Angĩkorwo ndwĩtĩkagia no kũhotekeke, reke kũhotekeke nĩ tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Reke kũhotekeke tondũ tũrĩ a Ngai, tondũ ciarĩtwo nĩ Ngai na tũmbĩtwo nĩ Ngai na twĩ rũciaro rwa Ngai. Nake Ngai akauga ciothe rĩ, na arĩa metĩkĩtie mũriũ Jesu Kristo rĩ, nĩ matoragia maũndũ marĩa me mũhuro wa riũa. Ithuĩ tũtikamakio nĩ mwaka. From January to December, we will be the conquerors. Nĩ tondũ ithuĩ mwaka ũyũ tũraria tũrehoka Ngai wa matha maingĩ. Tũrehoka Jehova na tũrĩ a Ngai na tũgũkorwo twĩ Ngai. Connect yourself to the Lord. Be the son of God and the daughter of God. We all, wherever we are, ithuothe harĩa tũrĩ, rekei twĩnyitithanie na Ngai na tũkorwo tũciarĩtwo nĩ Ngai na tũkorwo twĩ rĩũmba rĩa Ngai namo marĩa mothe marĩ mũhuro wa riũa. No matter kana thirikari nĩ ĩranĩrĩra mwaka ũkorwo nĩ mũritũ, ũkũritũhĩra arĩa metĩkĩtie nĩ mũritũ. Na arĩa manengerete mahinda rĩrĩ na maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, arĩa manengerete Jehova, who knew kana mbura nĩ kuura ũtukũ ya gũtuonia. The starting point itũ nĩ ya kĩrathimo. Starting point itũ nĩ kĩrathimo. Angĩkorwo tũrambĩrĩria na mbura nene, mbura kũndũ kũingĩ tarauraga na kũura mbura nene, nĩ manoĩ kũrĩa kuma. Reke matũ maku matikaigue na ndũkareke kanua gaku no gakanie. I wish kono tũhonokwe tũnua twitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũgaconfess maũndũ macio marerwo korwo na njerũ ĩraciarwo ĩngĩrohũka kana mũmĩciari. No matter ĩciarĩtwo nũũ kana nũũ ũraciara, matiratwĩra nũũ ũramĩciara, no twĩra nĩ ĩraumĩra. Ndũkareke kanua gaku gaconfess ona rĩtwa rĩu. Ndĩkaba tũngĩriganĩrwo na tũtue tũtikiũĩ kĩũndũ kĩu, na kĩũndũ kĩu marauga twambe tũtue tũtikiũ tondũ twĩtĩkĩtie atĩa nĩ tũgũtoria. Iwererwo ĩroka ĩgũthiĩra harĩa ĩno ĩngĩ ĩrathiĩrĩire. Ona njanjo ĩtakinyĩte no tuonete ũtorania. Ona ndawa ĩtarĩ kuo no tuonete ũtorania. Nĩkĩ? Tondũ arĩa mehokaga Jehova
nio matoragia maundu maria mari thi ithuĩ arĩa twĩhokete Ngai arĩa twĩiguĩte nĩ tondũ wa Ngai maya me mũhuro wa riũa nĩ tũgũtoria. I promise you in the name of Jesus, and I prophesy to you, atĩ kana nĩ kwĩrwo gũtirĩ mbeca kana thirikari nĩ ĩrwo ĩna rũni o kana ĩrwo nĩ harĩte ti rwaku na rũtirĩ gwaku. Ngai akĩrĩ na ciaku, Ngai akĩũĩ kũrĩa ũrĩrĩaga. No waicere fathu kinya mwene kuo ndoĩ kana atonge no ndungata ya Ngai kũhĩtũkĩra kuo gũtiga na gũthira mũtu. Who knew kana nyũmba ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ ihinda rĩu kana nĩ mangĩatoririe riũa rĩu, no Jehova nĩoĩ nĩeharĩrĩirie agĩgwĩcirĩtie ũndũ mwerũ. Ndweke twamũkĩra ũndũ ũyũ mwerũ, ndweke tũtigane na kwamũkĩra korona. No akwĩra warũga na korona nĩguo tũtebebire ciana citũ igũthoma atĩa na korona. No kwĩrĩte kĩrathi kĩiyũrĩte korona, no kwĩrĩte Ngai ũrĩa ũkũthiĩ nao kũu ĩhĩtũkĩre nja na ndĩingĩre kũu thĩiniĩ. Kaĩ hĩndĩ ya Isiraeli matahĩtũkĩire gĩkuũ nja na gĩtiaingĩrire? Ndwĩhoke Jehova. Consider yourself ũmwe wa andũ a Ngai. Be diligent torĩa maandĩko maratwĩra ithuothe twĩtĩkie Ngai na twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai na twĩhoke kiugo kĩa Ngai na tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Ngai angĩkorwo nĩaugĩte nĩakahonania, we nĩwe arahonia. Ngai angĩkorwo nĩaugĩte nĩtũrĩrĩaga ona gũtarĩ kĩmera, nĩwe arahe. Ngai akiuga nĩarĩtwarĩra Elija na akamũtwarĩra irio kinya ngurunga. Ngurunga ĩyo nĩwe wĩkuo. Marũrũngane maikarĩre hau marũnganie hĩndĩ ya Kristo amahĩtũkĩire kũu gatagatĩ. Nũrakwĩra ndũkũhĩtũkĩra gatagatĩ na umĩre. Mwaka ũyũ niĩ ndĩna confidence ĩkĩrĩte ya mwaka ũcio ũngĩ. Mwaka ũyũ nĩ njũĩ ũrĩa wa matha maingĩ agũcirehe na gĩkabu. Igũrũ reke ndĩmwĩre, they are those we call agents and they are the angels of God. They will be sent to you na matingĩthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ nĩ aku matũmwo. Tũtiũĩ maratũmwo nakĩ. Ndwĩhoke Ngai ũrĩe na ũnyue, ndwĩhoke Ngai wĩhumbe, ndwĩhoke Ngai wake, ndwĩhoke Ngai ũgũre ngari, ndwĩhoke Ngai maũndũ marĩa wendaga. Bora tu mtii Bwana, maagano yako na Bwana yatimize na utaona mavuno na mazao ya Mungu. God bless you. God bless you. You are blessed. I know you are blessed. But those blessings of God ndweke ithunduke gwaku, ndweke irathimo icio cia Ngai ithunduke gwaku. We mũndũ mũrathime wa Ngai, ndwĩtĩkĩre wĩ mũrathime. Tiga kũrĩra mwako, ndũkareke kanua gaku gakonivesi kũhotwo gũtorio. Ndona waigua gakĩenda kwaria nĩ gũkũrarĩrwo ũkauga tu ũkugĩte. Waigua gakĩenda kuga mũndũ wa nyũmba nĩ agũka kũhinga ũkeyugithĩria na kũ thĩinĩ nĩ kũhingũra. Waigua totarĩ na mbeca cia kũrĩha ciana thukuru ũkera kanua gaku gatikauge ũkauga nĩ igũthoma. Na nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩkũigua ciana ciaku nĩ igũthoma. Ambĩrĩria kũprophesy positive about your life. Nĩkĩ? Tondũ we wĩ mũciare wa Ngai na we wĩ kĩhumo kĩa Ngai na umĩte kwĩ Ngai, na arĩa a Ngai nĩo matoragia ma mũhuro wa riũa. Maũndũ marĩa marĩ thĩ matiratorio nĩ ũngĩ tiga we mwĩhoki Ngai na wĩrĩgĩrĩre Ngai. Reke ikũmi citũ nĩ ciathira, ciathiĩ 10 na kĩndũ. Ndĩrenda ngwatane nawe mwĩrori wakwa ngũhoere 2021 ũtuĩke mwaka waku wa gũtonga, mwaka waku wa gũtherema. God told us ũyũ nĩ mwaka ũrĩa araririkana andũ ake akamaiguĩra tha. Aiguĩrĩire tha Aisiraeli me werũ-inĩ, araiguĩrĩire tha Aisiraeli marĩ kũrĩa Misiri, araiguĩrĩire tha Aisiraeli makĩruta wĩra ũtarĩ umithio. Ona ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ rũciũ rũgũkĩa kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ mũtũiguĩrĩri tha. Ndenda kũhoya nawe mwĩrori wakwa, na mũthĩ ndĩraigua roho akĩndeithia ndũgame nĩgetha hoe nawe na Ngai ndagwĩke maũndũ mega. Ndenda kũrũgama hoe nawe nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo kĩa mwaka mũkũ. Nĩ njũĩ hau ũrĩ nĩ mwĩna matarania maku na merirĩria maku, your wishes, merirĩria maku, matanya maku, wendi waku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũigua nĩ tondũ wa mwaka ũyũ. Ngai atũigue tũgĩthiĩ kũhoya na Ngai atũrekererie irathimo cia mwaka ũyũ, ona ti gũtũhĩtũka kana gũtũthema, ciũke cingĩrĩte gwitũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ arĩa Ngai arauga nĩ arĩa marĩ ake. Rũgama tũhoye. Amen.
Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Tuombe. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Oh God, oh God, oh God. Thank you, Jesus. Ithe wa mwathani tu Jesu Kristo. We kihumo kia maundu mothe. You are the source, we are the resources. When we kihumo gitu Ngai. When we Oliver and Omega. When we kiambiriria gitu Ngai. When we muthingi witu Ngai. When we kiambiriria gitu. We as the church. Iria yambirwo ni Kristo. Kanitha wa Kristo. Nituoka hari we Ngai wa Jakubu. Otuwe kiambiriria gitu na kirikiro. Ithio ne ndi twambiriria kuona 2021. Omewe kiambiriria kiayo ona kinya kirikiro kiayo. Owe haria mwaka uyu gakinya nawe haria ukarikira mwathani. Twekuo thiini Jehova twi marikabu yo Ngai. Na nitwenda kuhocia muturire witu thiini wa marikabu yaku Ngai. We want to anchor ourselves unto you, Lord. Wewe kuria muturire uyu werekeire. Wewe uria mwaka uyu hana. We mwene tha nyingi. We kiumo kia maundu. Gikavu giaku kiria utatumurite. Gikavu giaku riu kia mwaka uyu. Nitwenda Jehova wikie guoko kuo. Ucemanie na mwiroreri wakwa. Ucemanie na bururi wa Kenya. Ucemanie na atwi na Ngai. Ucemanie na aria meroreri yakwa. Na aria turahoithania utuku wa umuthi. Reke guoko gwaku kuingira Jehova. Kurute ibataro ria mundu, meririria ma mundu na wendu waku Ngai wa Israeli. Nitwego gwatira mwaka uyu. Oige wauga ni igua toria. Nitwendekia maria makumira. No turitoria Jehova. Magianirirwo ni moru Jehova. Turataria turi atoria. Magiuka mari mega. No igwe turatorania. Moka me maruru. Igwe turi agutorania. Kiugo giaku giatwira mwaka uyu ni gutoria turatoria. Ni tondu turi aku Jehova. Ni twamukira gutoria. Ona biashara-ini citu ni tugutoria. Thiini wa cikaro ni tugutoria. Wira uria turirutaga ni tugutoria. Tutirambiriria undu wa gutorio. Turambiriria undu wa gutoria. Thengiu Ngai ni tondu mutorania. Ni uria wi waku Ngai. Ni twamukira gutoria. Ni twamukira kuhotana. Ni twamukira gutonga. Twamukira gutherema. Hari uria urari murwaru Ngai. Twamuriria ni mutorania. Hari uria uraturagwo ni kiga. Ndamurathira ni mutorania. Hari uria urarigitwo ni njira. Ndamwariria ni watema njira. Hari uria mwathani urarigitwo ni kuria githima kia mai kingiuma. Ndamwariria ni giathunduka. Ni tondu Jehova niguo watwirira. Na nikio ndenda kuhoithania na mwiroreri wakwa. Ndamwira ni murathime. Ngai ni tondu ni watwira ni uturathimite. Na riu ni uri na undu mweru uratunengera. Niguo uyu twamukira Ngai. Mubango witu ni wikuri we Ngai. We ni we twihokete na ni we twirigiriire. Itanya ritu ni kuri we Ngai wa Israeli. Ile hoki Kristo ni we twihoka mwathani. Etekira gukinyaniria. Mwaka uyu ni waku Ngai. Uri turumbuia naguo Jehova. Ni tondu turi aku Ngai. Githaku-ini giaku nikuo turi. Na tutiracemania na iherithia. Mwaka uyu tutirona iherithia. Mwaka uyu tutirona maithori. Mwaka uyu gutire ngui. Mwaka uyu gutire kuhuta. Mwaka uyu gutire gucakaya. Jehova, thengio ni gutuma tutoranie. Jehova, thengio ni gutuma tuhotane. Ni twamukira na twetikira. Na the church will prosper. The church will be enlarged. Tondo Jehova niwe kuingihia. Niwe gutheremia mihuko ya andu aya. Aya nio kanitha waku Ngai. Aria mwathani uroka kuonekana. O mundu maithori make magukinyirire. Mabataro maku make makinya giti-ini giaku. Meririria make muthamaki wa Israeli. Ndithengio ni tondu twatiga mambere. Riu tuoka gugwitia. Tuoka kuhingaringa. Tuoka kuiyukia. Tuoka kwamukira. Reke andu aya mamukira na marathimo thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndetikia. Amen.
Jehova acemania na mwiroreri wakwa uria wihana uria urituona Ngai twaria mwaka ni witu ni twigwateire irathimo iria iri thiini waguo iria wikirite thiini wa mwaka uyu maundu maria mega me thiini wa mwaka uyu Jehova macio ni maitu maria mangiko me mugaru na ithui watwira turi atoria na ni twetiketie ni twatoria thiini wa ritu riaku Ngai ria muruguo Jesu Kristo na kwitukira Roho Mutheru twahoya na twetikia twahoya na twamukira akra for Jesus. Kanisa la Bwana washetu 7 and the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Barikiweni, barikiwe na Bwana. Kuweni na wakati mwema. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Kanisa la Bwana nimesalimu. Askofu amemsalimia Happy New Year. Na siku kujema tukielekea siku ya kuamkia kesho tusherehekee wote na aria matara na thigunga ya matomanire. Aria matara na kirigiro Ngai atomane thiini wa ritwa ria Jesu ndauga muri arathime.